Muthenya muthenya wa gatatu ni mweri mugwanja mweri-ini wa kanana. Maya nimo me gatheti-ini. Na tukiambia na gatheti ya Taifa Leo, maya nimo maheto wari. Arati anatosha kuwa naibu wa Raila Odinga katika ODM. Serikali silale baada ya maandamano ya Gen Z kufifia. Sony yachunguza kesi 1500 dhidi yake kotini, baadhi zikihofiwa kuwa feki. Bei ya mifugo ya panda, malisho yakipatikana kote. Wakenya wamuomboleza mwanamuziki Shari Martin aliyeimba Rafiki Pesa. Koti ya agiza wabunge wasikamatwe. Mkasa wa moto waacha familia 100 kwa baridi Nairobi. Mstahiri watu kwa makabila mengine kwa lazima, wazee wahimiza Bungoma. Mzozo wa umiliki wasababisha hospitali hasara ya milioni 216 Nakuru. Mwanamume akana baba yake akizozania urithi wa mali ya babu yake. Magavana wadai bilioni 8 za NHIF kabla kuhamia SHIF. Shule inayozozaniwa na kanisa na kaunti ya hesabu hasara baada ya uvamizi. Wabunge sasa wataka Kenya Power igawanywe mara 8. Kumbo ndani ya ODM kuhusu viti vilivyobaki wazi. Sababu za bunge kupuuza wa Kenya waliopinga mawaziri wateule. NCIC yachunguza vurugu wakati wa maandamano mwezi jana. Uhoro leo heto warie gatheti ino riu ne kuonania ihuriri niritete guo gatagati ka Rigathi wa Gachagua na munene wake President William Ruto. No uhoro wandikitwo gatheti ino no kaheo warie Gachagua toboa mtafaruku wa rais, na ndiguo bica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo warie gatheti-inĩ ĩno, hakandĩkwo agacorwo bica ya Rigathi wa Gachagua te kwaria, na agacorwo President William Ruto ahana te gũthikĩrĩria nemu maku, na ĩkandĩkwo wakwaruzana. Matamshi makali aliyoyatoa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusu masaibu yake serikalini yameanika wazi mikwaruzano ya kisiasa ambayo imekuwa ikiendelea kati yake na mrengo wa rais William Ruto katika serikali ya Kenya Kwanza. Naibu rais adai matamshi yake ya kutatanisha yalipata baraka zake rais, asema haogopi kufurushwa na rais aliyemwambia atoe matamshi makali kwa familia ya Uhuru Kenyatta. Haya, malia me gatheti-ini iria ndina cio na gatheti the Roshide Roro gatheti ya Daily Nation. Kuri muthenya ta wa umuthi miaka 26 mihituku ũbarothi wa Amerika gũkũ Nairobi nĩ watharĩkĩirwo nĩ itoi. Ĩno yarĩ tharĩko njũru mũno ĩrĩa yoragire ya Kenya makĩria ma magana merĩ 13 nĩo makuire na angĩ makĩria ma 5,000 nĩ macokire kũgĩa nguraro. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũririkana na gũgĩcokia meciria maitũ na thutha hĩndĩ ya tharĩko ĩno ya mwaka wa 1998, rĩu ndeto nĩ iroimbũka atĩ ũbarothi wa Amerika nĩ wahetwo ndũmĩrĩri cia intelligence nĩ abitha Kenya. Ndũmĩrĩri cia intelligence ciarĩ atĩ tharĩko ĩno nĩ ĩgwĩkĩka, no nĩ kũroneka ndũmĩrĩri ciothe iria Kenya yaheanĩte kũrĩ ũbarothi wa Amerika nĩ kuonania ndũmĩrĩri icio ciothe nĩ ciacokire gũteanĩrio na tharĩko ĩno ĩgĩcoka gwĩkĩka. Ataaramu nĩ maroiga korwo ũbarothi wa Amerika nĩ wekĩrĩire ndũmĩrĩri cia intelligence na maũndũ maya korwo nĩ makuirwo no ũritũ, no gũkorwo tharĩko ici nĩ cingĩathatĩtio. Nĩ ngũgũtarĩria wega maũndũ ũrĩa mathire na ndũmĩrĩri icio ũrĩa ciacokire kũhanaka ciateanĩrio. Tũrakũngũĩra mĩaka 26 ya tharĩko ĩyo yarĩ njũru mũno ĩrĩa yoragire ya Kenya makĩria ma magana merĩ. Na hĩndĩ ya tharĩko ĩno yekĩkaga gũkũ Nairobi no gwacokire o mathaa ta macio mũthenya oro ũcio gwĩkĩka tharĩko ĩngĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ gwacokire kumbũka ici nĩ tharĩko ciatabanĩtio nĩ ikundi cia itoi iria ciĩtagwo cia Al-Qaeda. Gatheti ya The Standard gatheti na radio horo wa the 10 billion shilling club. Aya nĩ arĩa marathurirwo ndundu-inĩ ya ministers nĩ mamillionaire othe amwe nĩ mabillionaire, na nĩkĩo gatheti ĩno roiga atĩ aya nĩ arĩa metagwo club ya billionaires tondu tonga wao nĩ makĩria ma ciringi bilioni 10. No thengia wa ũguo
aya mena wira murito metereire agiko ni megwikorwo makiyukio ni mbunge aya ni megugikorwo mena wira wa kuonia a Kenya na kuiguithia a Kenya ati maundu maria a Kenya marorotaga hindi no kuraya na mirurungano maundu maya ni megwikorwo makirumbuyo na njira igwete no haha no harito tondu marathie na mbere kana metereire kuona kana mekuyuki ni mbunge kamiti ya kumayukia na kurora maundu maya mothe raikara thi muthenya wa mothe na ino ni kamiti gwikara thi o hindi ria mumo wa Gen Z urathie na mbere na gutishira no kauga ati muthenya wa rucio ni magaikorwo magitabania mirurungano ingi ya muthenya uria witagwo wa 88 muthenya wa rucio mweri 8 mweri wa 8 ni maraiga matokana kona mirurungano ingi giki ni kiundu kihana kae kiracokia wagagu uria ukoretwo ho wigie mirurungano. Gatheti ya People Daily nayo iraiga Kenya's big laundry ati bunge riu ni twikite tagithambio laundry ni dovi ati goko maundu mothe ma thirikari mathia mathambitio mahitukitio na njira nguhi. Gatheti ya People Daily iraiga MPs ni mekuhitukia ministers othe 20 gutiri urona umwe gukorwo akiregwo ni bunge gutiri gucenjia othe ya President William Ruto arorotete ni meguthie mahitukitio ihenya ni bunge na maya ni maundu megwikika ona Kenya amwe matengerete gwikia mahoya makoiga amwe mamuritwo thiini wa ndudu ya ministers matiagirire MPs matiguthikiriria mateta macio ma muingi meguthie mahitukitie ministers othe ni kuratwika MPs amwe ni marari na gaja na domwe mamuritwo thiini wa ndudu ino ya ministers amwe ni marari na woni tofauti amwe ni magirathiete mugaro na wendi no the ni maracokire kwirwo pitisha gwiciria riu ni megukihitukia othe kurigana na gatheti ya People Daily othe ni mekuhitukio muthenya wa muthenya kio gatheti ro raiga ino ni ndobi tu ya guthambia ni ya kwamukire gikagia mbere conveyor belt akwe hitukitie gutari maundu maingi ma gwiciria ndeto macio ni maundu maria marataririo ni gatheti rucine no umuthi na ngwambĩrĩria na kũrikĩria gatheti ya Daily Nation kuri muthenya ta wa umuthi tondu kwari mweri 7 mweri wa 8 mwaka wa 1998 itoi ni ciatharĩkĩire ũbarothi wa Amerika gũkũ Nairobi. Ino yarĩ tharĩko njũru yacokire kũraga andũ 213 na andũ angĩ matanyihĩire 5,000 nao nĩ matigirwo mena nguraro njũru amwe nginyagia muthenya wa umuthi matuire na mathĩna ma nguraro amwe nĩ marĩtie na gatheti na magatarĩria mathĩna marĩa magereire amwe nginya muthenya wa umuthi no marutagwo tĩri makarutwo mĩthanga makarutwo icunguru mamĩrĩ-inĩ yao aya nĩ andũ matuire mena mathĩna no riu ndeto nĩ iroimbũka atĩ abithaa intelligence a bũrũri wa Kenya nĩ marutĩte ndũmĩrĩri cia tharĩko ĩno kũrĩ thirikari ya Amerika no ũrĩa kũroneka nĩ atĩ Amerika nĩ yagire gũkua intel ya Kenya na ũritũ. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega. Kuri Julai 28 mwaka wa 1998 munene wa intelligence hindi wetagwo Brigadier Wilson Boynet ni atumite ndumiriri hiyo na ndumiriri yari ya hinahi kuri ubarothi wa Amerika gũkũ Nairobi. Nima ndumiriri ta ici nĩ itumanagirwo o muthenya no ino ndĩarĩ ndumiriri ya kawaida. Ino nĩ yarĩ na ũhoro wa kuonania yarĩ ndumiriri ya bata mũhiũ. Americans ona matumirwo ndumiriri ino kuratuĩka nĩ macokire kumaĩrĩria na matiacokire kũmĩarĩrĩria nĩ gũkira makirire. Boynet akiona andũ nĩ makirire mũno kwoguo ndacokire kurumirira ndumiriri yake na acokete kumirumirira na thimu gutimenyekanite wega hura thimu nigetha rumirire ndumiriri iri aheanite ya kuuga ati hena tharĩko iratabanio gũtuĩka thimu yathire atia no rũhonge rwa ũgacĩru hindi ĩyo rwĩtagwo special branch rũtanoka gwĩtwo NSIS na nĩ kũroneka maũndũ maya nginya thimu ĩrũmĩrĩirio nĩ ta macokire o rĩngĩ gũteanĩrio. Gatheti ino nĩ roiga atĩ rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra kopi ya ndũmĩrĩri ĩrĩa yatũmĩtwo mũthenya ũcio ĩno ya kuga nĩ kũrabangwo tharĩko na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yoigĩte nĩ kũrĩ na tharĩko ya itoi yabangĩtwo na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yoigĩte wega atĩ mũbango warĩ itoi gũkorwo ĩgĩtharĩkĩra ũbarothi wa Amerika gũkũ Nairobi na atĩ no kwabangĩtwo tharĩko ĩngĩ kũrĩa mwena wa Nyali Bridge nĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Ũguo ndũmĩrĩri ĩno nĩ yerĩte ũbarothi wa Amerika wĩkare wĩ maitho na wĩkare wĩhũgĩte kwĩna maũndũ maya ma tharĩko matabanagio. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yatarĩirie nĩ kũiga mũbango wa tharĩko ati wariho neno nĩ ndũmĩrĩri yaneanĩtwo oho kũrĩ commissioner wa borithi hĩndĩ ĩyo no thutha wa thikũ 10 ũrĩa ndũmĩrĩri ĩyo ya intelligence yoigĩte noguo gwacokire gwĩkĩka tondu tharĩko ici nĩ ciekĩkire na igĩkĩka na njĩra nene na igĩcoka gwĩkĩka na njĩra njũru mũno. Macũngĩrĩro nĩ hathara na Kenya aingĩ kĩhĩri kĩa Kenya gwĩtigwo matarĩ na muoyo. Gatheti na gatucokia thutha kwarĩ thaa 4:30 mathaa ma rũcinĩ kwarĩ mweri 7 mwaka wa 1998 hĩndĩ ĩyo rori yarĩ na bomu nĩ yatwarĩtwo nginya mũrango-inĩ wa ũbarothi wa Amerika gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ ũbarothi ũrĩa warĩ barabara-inĩ ya Haile Selassie Avenue. Rori ya Kenya arũme marĩ na mĩcinga nĩ macokire kũrũga nja na arũme aya marũga nja nĩguo mambĩrĩirie kũrathũkanĩria kana kũratharangĩria arĩa marĩ kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra parking ya ũbarothi ũyũ wa Amerika. O hĩndĩ ĩyo bomu nene ĩrĩa yarĩ rori-inĩ nĩguo yacokire gũtuthũka na bomu ĩno kũratuĩka nĩ yarĩ na mũrurumo mũnene na yahũra
Wetang'ula nĩ acokire kũrehe nduma neno nĩ nduma ĩrĩa yatũmĩte Nairobi kũgĩe kũhana tarĩ ũtukũ kũhana tarĩ nduma nĩ ũndũ ĩno nĩ bomu yarĩ na mũrurumo nĩ bomu yarĩ nene koguo nĩ kwagĩire na nduma ya ndogo na rũkũngũ rũrĩa bomu ĩno yahurunjĩte rĩera-inĩ mũrurumo wa bomu ĩno warĩ mũnene atĩ nyũmba nginya iria ciarĩ kũraya cianyenyaga ta magego ma mwanake Bucuca na nyũmba ingĩ nĩ ciaitaga icicio icio nĩcio ciacokire kũrehe nguraro kũrĩ makiri ma andũ hau andũ 213 nĩ makuire na angĩ ta 5,000 magĩtigwo mena nguraro gũtuĩkaga nĩ makĩria ma 5,000 aingĩ arĩa magĩte nguraro ciarĩ cia kurĩrwo nĩ mbura ya icicio iria ciagwaga kuma nyũmba-inĩ cia ngoroba ihinda-inĩ rĩu bomu yatuthũkaga gũkũ Nairobi bomu ĩngĩ nayo nĩ yatuthũragwo no itoi ici ũbarũthi-inĩ wa Amerika kũrĩa Dar es Salaam Tanzania gũkũ nakuo andũ 11 nĩ macokire kũragwo na angĩ 85 magĩcoka gũtigwo na nguraro hĩndĩ ĩyo itoi cia Al-Qaeda iria ciatongoragio nĩ Osama bin Laden nĩ ciacokire kũruta ndũmĩrĩri ikiuga nĩcio ciatabanĩtie tharĩko ici cierĩ ĩno ya Kenya na ĩno ya kũrĩa Dar es Salaam Tanzania andũ aingĩ hao nĩho macokire kũigua gĩtoi gĩkĩ gĩtagwo bin Laden andũ aingĩ matiamũĩ macokire kũmũiguĩra haha no mũno nĩ kuonekaga kana nĩ kuonekire atĩ ndũmĩrĩri cia intelligence iria Kenya yageretie kũrĩa kũrĩa America ndũmĩrĩri ici nĩ ciagĩte kũrũmbũiyo na no kĩo tharĩko ici ciekĩkĩte na igekĩka na ũndũ ũrĩa wonekanire gũkũ bũrũri-inĩ kumbũkĩte atĩ abithaa a Kenya nĩ macokanĩirie ndũmĩrĩri njega ndũmĩrĩri njithĩranu na ndũmĩrĩri ĩno nĩ yacokete ĩkaneanwo kũrĩ ũbarũthi wa Amerika na ngathĩti ĩno ĩgakorwo ndũmĩrĩri ici nĩ ciathingatĩtwo tharĩko ĩno nĩ ĩngĩathatĩtio ndũmĩrĩri ĩno yambĩrĩirie na mũtumia kana maũndũ maya ma intelligence mambĩtie na mũtumia uyu nĩ mũtumia ũmwe kũratuĩka atĩ warĩ na mũkawa kũrĩa mwena wa Isiolo na nĩ arĩ na ũmenyo atĩ maũndũ maya nĩ mabangagwo mũtumia ũyũ agĩa na ndeto na amenya mĩbango ĩno yothe ya tharĩko nake ũrĩa ekire nĩ thimũ ahũrĩire Bishop wĩtagwo David Gĩtarĩ na akĩmũhe ũhoro ũyũ wothe Gĩtarĩ hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ ngumo tondũ ndahuhaga thirikari ya President Daniel Arap Moi na ndetigagĩra gũkorwo akĩorota mahĩtia ma gĩthirikari Gĩtarĩ nake aheo ndeto ici nĩ mũtumia nĩ ethire MP wa Kikuyu hĩndĩ ĩyo Paul Moite nake agĩcoka kũmũhe ũhoro Moite nake hĩndĩ ĩyo arĩ mũhũranĩri wa democracy hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na harakati cia gũtindĩka maũndũ megiĩ mwathanĩre wa demokrasia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya maya nĩ mahinda marĩa ngwatanĩro ya mũingĩ na rũhonge rũrũ rwa intelligence rũrĩa andũ aigana rwĩtagwo special branch ngwatanĩro ya mũingĩ na rũhonge rũrũ rwa special branch yarĩ njũru mũno rũhonge rũrũ rwa special branch rwarĩ rwĩtigĩre mũno na gũtirĩ mũndũ wendaga gũcemania na abithaa special branch na aya nĩ andũ metigĩrĩtwo na mũno ningĩ andũ nĩ mathuire abithaa ya special branch tondũ maingĩ aya nĩ abithaa marekanagĩrĩrio na mũingĩ na mageka maũndũ marĩ magigi koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩathire gwa special branch ena ndeto ona ndeto ta ici hiũ andũ nĩ metigĩrĩte abithaa aya koguo Mũite nĩ acokire gũkĩheo ndeto ĩno na Mũite agĩtĩkĩra aheo ndeto ici ciothe kana ngathĩti ĩyo nĩ ĩramwarĩirie na agetĩkĩra nĩ nĩ aheirwo ndeto ici ciothe ona Mũite nĩ aroiga ũrĩa andĩkire ndũmĩrĩri ya mũtumia ũyũ wa Isiolo thutha wa kũheo ndeto nĩ mũrata wake wĩtagwo Bishop Gĩtarĩ na Mũite marĩ arata ihinda iraya ũguo Gĩtarĩ akĩhũrĩra Mũite ahũragĩra Mũite thimũ tondũ nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũrata we na no ahote gũkinyia ndũmĩrĩri ici kũrĩ thirikari mendanĩte tondũ nĩ matũire hamwe hĩndĩ ĩrĩa makoragwo makĩhũranĩra maũndũ ma democracy na mathĩna maingĩ nĩ monagio nĩ thirikari ya KANU marĩ o hamwe ũguo Mũite maũndũ marĩa mothe rĩtwo nĩ Gĩtarĩ nĩ oigire agĩcoka akĩra Mũite nĩ ekũhotithia mũtumia ũyũ oime Isiolo nĩgetha athiĩ wabici-inĩ ya Mũite nake Mũite agĩtĩkĩra akiuga no ende gũcemania na mũtumia ũyũ Mũite nĩ acemanirie na mũtumia ũyũ gũkũ Nairobi na agĩcoka akĩmũnga mahũri wega na Mũite akĩigua mũtumia ũyũ ti matũhũhũ arĩ namo arĩ na ndeto njithĩranu arĩ na ndeto ciama ũguo Mũite nĩ acokire kwandĩka statement ya mũtumia ũyũ nĩ ũndũ kana nĩ kũigua aiguĩte mũbango ũyũ wothe wa tharĩko na aiguĩte tharĩko ici ikĩbangwo na agacoka kũmenya maũndũ maya mothe kũrĩa tharĩko ici ciendaga gũtabanio na hau mũtumia ũyũ nĩ amenyete atĩ ũbarũthi wa Amerika na Nyali Bridge kũrĩa mwena wa Mombatha atĩ nĩkuo kwendaga gũtabanio tharĩko ici cia itoi Mũite kuma hau nĩ acokire gũkora rũhonge rwa intelligence na akĩmahe ndeto ciothe no Mũite nĩ aroiga atĩ nĩ macokire gũthiĩ kwa intelligence na mũtumia ũyũ nĩgetha mũtumia nake acoke andĩkithie ndũmĩrĩri atarĩrie maũndũ maya mothe na hĩndĩ ĩyo rũhonge rũrũ rwa intelligence rwarĩ nyũmba ĩtagwo Nyati House mathiĩ Nyati House Mũite akoiga atĩ makorire abithaa wamerĩte nĩ wa kana ũnene-inĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ anene acio angĩ atatũ a igũrũ gũtuĩkaga matiarĩ wabici-inĩ marĩ nja koguo makorire ũrĩa tũngiuga arĩ namba 4 Mũite marangia na abithaa ũyũ nĩ acokire gũtemania ndeto ciothe metha-inĩ na ndũmĩrĩri iria andĩkithĩtie nake mũtumia akĩrika kwaria na Mũite nĩ aroiga atĩ abithaa athoma ndũmĩrĩri ĩno nĩ oigĩte atĩ kana nĩ kuo arĩa arĩtie akiuga mabangĩte matharĩkĩre Nyali Bridge o rĩngĩ kaũndũ gaka nĩ gatũmire Mũite amenye
ati abitha ya intelligence ya bũrũri wa Kenya nĩ maiguĩte mũbango toyo wa gũtharĩkĩra ndaraca ĩno ya Nyari. No abitha ũyũ athoma ndũmĩrĩri amĩthomire akĩrĩkia na mũite nĩonire atĩ mũndũ ũyũ na nĩamaka nĩ ũndũ wa kũigua maũndũ marĩa mothe mabangĩtwo. Haha nĩho abitha a intelligence monire maũndũ maya ti maũndũ maitherũ, tondũ abitha ũyũ nĩ acokire kwĩra mũite atĩ nĩ marĩ na ndũmĩrĩri o ta ici cia tharĩko ĩno kũbangwo, no ici nĩ ndũmĩrĩri maiguĩte kuma kũndũ kũngĩ. Rũhonge rwa intelligence nĩ rwaiguĩte ndũmĩrĩri ici ciothe na rũkĩona nĩ maũndũ ma bata mũhiũ na ihenya rũhonge rũrũ rũgĩcokanĩria riboti na riboti ĩno nĩyo yacokire gũtũmĩrwo ũbarũthi wa Amerika gũkũ Nairobi. Mweri ũgĩthira mũtumia ũyũ kũratuĩka warĩ na ndeto o mbere ningĩ nĩ acokire gwĩtwo gũkũ kwa intelligence nyũmba ĩrĩa Nyati House na etĩtwo kũheana ndeto o makĩria, no ĩndĩ no agĩtwo tharĩko nĩ yarĩkĩtie gwĩkĩka. Ngathĩti ĩno roiga mũtino nĩ atĩ ndũmĩrĩri ici ciothe nĩ ciatũmĩtwo kwa rũhonge rwa intelligence kwa ũbarũthi wa Amerika. Ndeto ici nĩ ciakuirwo na ũhũthũ na tharĩko ĩno nĩ yacokire gwĩkĩka o ta ũrĩa kwerĩtwo nĩ gwĩkĩka kũrĩ mweri mũgwanja mweri wa kanana. Itoi ta 20 cia Al-Qaeda nĩ ciacokire gũthitangwo nĩ ũndũ wa tharĩko ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno roiga itoi mũgwanja ijera kũrĩa Amerika kũrĩa ciohetwo kĩoho kĩa maica. Itoi ciothe iria ciabangĩte tharĩko ĩno nĩ ciacokire kũnyitwo. Rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi rwa FBI rwa Amerika nĩ rwacokire kwerera tharĩko ici na magĩcoka gwĩka ũthuthuria thĩ yothe. Nĩ gũtuĩkaga maya nĩ maũndũ makuruhanĩtie abitha makĩria ma 900 rũhonge rũrũ rwa FBI na andũ aya matũmĩtwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma Amerika makĩrekio thĩ yothe nĩgetha methane na itoi ici cia Al-Qaeda. Imwe cianyitĩirwo gũkũ Kenya na manyitwo gũkũ Kenya magĩcoka gũthamio magĩtwarwo Amerika kũrĩa macokire kũrũgamio mbaũ-inĩ na makĩohwo. Harĩ acio othe mabangĩte tharĩko ici, ngathĩti ĩno roiga no gĩtoi kĩmwe gĩtarĩ kĩanyitwo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtoi gĩtagwo Saif al-Adel na no etaga Mohamed Ibrahim al-Makawi. Mũndũ ũyũ nĩ wa kuma bũrũri wa Misiri na thaa ici ũguo kũratuĩka nĩwe mũnene mũno kũrĩa kwa Al-Qaeda. Oire ũnene wa Al-Qaeda thutha wa mũnene wao kabere wĩtagwo Ayman al-Zawahiri kũragwo na mũndũ ũyũ nĩ aheanĩirwo $10 mirioni 10 mũndũ ũngĩruta ndũmĩrĩri cia gũteithĩrĩria kũnyitwo gwake. Icio nĩ makĩria ma ciringi birioni 1.2 mbeca cia Kenya. Nĩ gũtuĩkaga Adel ũyũ akoragwo bũrũri-inĩ wa Iran na nĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya Al-Qaeda ĩtagwo Hitin. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩbangaga mĩbango ya Al-Qaeda. Ngathĩti ĩno gatarĩria maũndũ macio mothe megiĩ tharĩko. Ndũmĩrĩri nĩ ciaheanĩtwo no ndũmĩrĩri icio ikĩaga kũrũmbũiyo. Ũririkane kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ ĩrakwĩra nĩ wega woe makinya ma ku-update your token meter. Wamũkĩra message kuma gwa Kenya Power. Ikinya rĩrĩ nĩ ikinya ihũthũ. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ mũndũ mũtindĩke mũno, no Gachagua nĩ arekora nĩ arenda kwaria ningĩ agagekora handũ atangĩkĩria mĩario. Koguo nĩ mũndũ mũtindĩke, nĩ arenda kwaria, ndarahota kwaria mũno, nĩkĩo araria hanini ningĩ agagĩcoka agatinia mĩario. He handũ arakinya akona ndangĩgĩkĩria. Ũyũ nĩ ũndũ ũratuonia mũndũ mũthĩnĩku ngoro. Mũndũ mũthĩnĩku ngoro nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena ruo, nĩ mũndũ ũroneka nĩ mũhinye no ningĩ ndangĩhota gũkaya wega nĩgetha akorwo agĩtarĩria ruo rwake. Gachagua nĩ mũndũ hana toguo, nĩ mũndũ ũkũrora ũkona ena mĩtangĩko no rĩu ningĩ ona na mĩtangĩko ndarahota kumũkania wega. Ona kĩrĩa kĩratũma Gachagua rĩu ahane kaĩ egũtua mĩkwa nĩ ũgwati ũrĩa wĩho wa impeachment. Nĩ kũratuĩka atĩ MPs nĩ mabangĩte ũrĩa mangĩkorwo magĩtemania motion ya kũmagũra kũrĩa bunge na maya nĩ maũndũ marekĩka o rĩrĩa MPs agwake mũciĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu nao mambĩrĩirie kũmũkuruhania na maũndũ mangĩ maritũ ta kuga atĩ nĩ akoretwo maũndũ-inĩ marĩa maratuĩka nĩ igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari, tondũ gũtuĩkaga mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Gachagua nĩ arakuruhanio na maũndũ maya na rĩrĩ rĩgwacoka gũtuĩka nĩ igeria rĩa ũgarũri wa gĩthirikari. Rĩu nĩ ũrakĩona Deputy President akĩrwo igeria-inĩ rĩa kũgarũra thirikari yake we mwene. Gachagua nĩ ũndũ wa kuonania atindĩkĩtwo mũno. Ngathĩti ĩno roiga nĩkĩo akoretwo agĩcoka mwena wa mũingĩ na mũno gũkorwo akĩarĩrĩria andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩkĩo akoretwo akiuga Mount Kenya ĩcokanĩrĩra na andũ marie kiugo kĩmwe na nokĩo akoretwo akĩaria ndeto ya nario mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ndeto ya one man one shilling. Arĩa mangĩguna Gachagua rĩu, ngathĩti ĩno roiga no andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya peke yake, tondũ atongoria athure gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya othe nĩ maroneka nĩ mamũhutatĩire, nĩ mamũrĩire, matirĩ mwena wake. Ona nĩ kũroneka tiga nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũroinĩrwo maitho hanini. Gachagua agĩtwarĩtwo ta ihenya rĩrĩa rĩtagwo rĩa rĩrĩ, agĩtwarĩtwo ta ihenya rĩa kamũtĩ, angĩratwarwo ta ngari cia mahenya. Andũ ta Kithure Kindiki, andũ mbere monekaga kaĩ mahete Gachagua gĩtĩo, rĩu nĩ maramũtharĩkĩra ĩmwe kwa ĩmwe gũtarĩ kũbucia. Mũndũ ta Kimani wa Icũng'wa, ũyũ nĩ mũndũ marĩ ndũgũ. He hĩndĩ egwĩta Gachagua mũgĩcagi, ona he hĩndĩ erĩte Gachagua thiĩ ũgakue. Nake Kĩũnjũri rĩu nake nĩ aroiga Gachagua nĩwe warĩ na kana nĩ akoretwo mĩbango-inĩ ĩrĩa ĩngĩoneka kana nĩ mĩbango ya ũgarũri wa gĩthirikari. Moses Kuria
uyu rafutirwo kuma ndundu ya ma ministers onake ni ararumaga Gachagua na koiga Gachagua ati ni mburi ya rwanio iria yanagia nginya hindi iria kanua kaiyuire mahuti nake Waiguru akoiga Gachagua ni mundu mwe aria mana tharikira Gachagua kuratuika mana mutharikira orogo gutari kuria miario mana mutharikira imwe kwemwe na makamurikiria miario meritu nowe Gachagua no ari muone kwaria tao tondu ni deputy president na nikio anaoneka ena nditi cia kumukania ena nditi cia gutariria biu maundu maria aragererio ni thirikari tondu uyu ni mundu niwe namba igire thirikari-ini gukorwo wi deputy president gathiti roiga ni undu muritu tondu wahota kwaria ningi ucoke wonerwo mahitia kana wetherwo mahitia miario-ini wahota gukorwo ni ukirwo ni wagira munene waku gitio kugo Gachagua araria kigeregia kunyitithania maundu maya akaheana ndumiriri no ndegukiria muno Gachagua ni kioro igondu agacoka ninge kuhuthia undu ucio agweta nigetha ninge undu ucio ndukahaneka wagithuka muno ni aroiga mundu uria uramuhura ni mundu wi hakuhi muno na president ati mundu uyu ni uratindika andu nginya aria me hakuhi muno nake no riu ninge mwena uyu ngi akoiga ati president twidugo president twi sawa no mane ati mundu uyu rero ni muruna wa president ni mundu wa president wa moko ndangikuhura oro uguo na korwo mundu ucio ndarendwa kuhure munene wake ariwe president ni angimwirite atigithie maundu maya mothe kuona president ari aroiga maundu maya matigithio giki ni kindu kirakunia haria thina okiri andu a president aremetagwo president men andu aya mekaga uria president yarenda uguo wenda kumenya uria president areka rora andu ake a moko ni ukumenya wega mwikire wa maundu wa president nake tondu Gachagua ndangiaria aria mararia ithenya-ini riake ni andu hakuhi nake ta mutahi wa Kahiga Jane Kihara James Gakuya na Major Dong no manyati kwega andu othe a Gachagua ni kuratuika ati marahitwo ta borithi ni thwariga cia weru ona aya riu maratirirwo ni igoti ni marathiite igoti-ini tondu ni marona maundu mao ni mathukire igoti ni ryo rageria kumarigira amwe matindikitwo muno ona amwe ni mekorete makihengwo ni borithi angi ni kuratuika maranyitwo o hindi magatunywo thimu macio ni maundu matangikika munene wa Gachagua ariwe president gutingikika maundu maya mothe atoe Rigathi wa Gachagua ni aroigete ati wabici yake ona ni yageirwo gitwo muno tondu nginya ni nahithukirwo ni borithi hindi ino kurari na mugururio wigi mirurungano ya Gen Z na ni undu wa uria Gachagua aragwetete moritu maria akoretwo akigerera ni roiga ati nginya abitha a wabici yake ni makoretwo makinyitwo na magacoka kuonio mitangiko ona Gachagua koiga ni kioharo ya njohi ikoretwo igithatio ati maundu maya mothe marekwo nigetha enjerwo na nigetha agithiokie na ihinda-ini riu ni kuratuika ati ni guthunduritwo mubango mweru wa gutinia Gachagua maguru Gachagua arenda gukirio na njira ya guthimwo biu na kuratuika ati maundu macio mothe ma kumukiria na maundu ma kumutinia mirima ngirema ahota gukorwo akiingatithio biu koguo riciria ria kumuingatithia riri oho ni kuratuika ati mibango iria iho tha icio uguo ni gutunya wabici yake mbeca na kumugereria maundu mangi maingi oho Gachagua ni kuratuika gutiri undu aramenya ugikwo thiini wa thirikari matua mothe maratuo atoi na maundu maingi marekika ateritwo na mundu wothe nake muruna wake ni araikio kuraya nigetha ndagagicoke gutuika onake ucio muruna wake thiini wa thirikari macio mothe marema Gachagua kuratuika ahota gugicoka gutuika ni egugicoka guikio nja Gachagua kiaria muthenya wa Sunday ni aritie na muthenya ucio na ceceni cia Gikuyu ona hindi ni igite ati na mibango ingioneka kari mibango ya kumweheria kana kumuraga tondu uguo niguo atwiraga hindi iria igaga mundu wi hakuhi nake ni arathirwo no igaga mundu yarathagwo nigetha atumirwo ndumiriri Gachagua ndeto ici ciothe kuratuika aria maramuthirikania ni andu me hakuhi muno na president aya nio maramukirira ndeto ni ciumbukite ati nigetha Gachagua atinio maguru wabici yake ni gugikorwo igitinirio mbeca ni kwagithio mbeca ni ragithio mbeca nigetha Gachagua akirio na muno nigetha maundu make macoke gutuika matigukinyanira no mbeca ndegutunywo ro uguo egutunywo mbeca gukiragwo ati thirikari na mubango wa guthikera mbeca na ndeto ino iriga ati atari a mibango kana andu aria makorwo magitara president ni marera president ati ya kuhagurwo ya betiganwo nayo tondu Gachagua angihagurwo Mount Kenya yothe ni iguthie rungu rwake uguo Gachagua handu ha gukorwo atari na hinya angihagurwo ni hinya angigia makeria koguo gaka ni kaundu matarenda gwika uguo mubango uria wiho tha icio uguo ni Gachagua kuonio ndogo no kuonio ndogo ari thirikari-ini ni itua rimwe riho ria kumuigata mundu wija ari thiini wa thirikari gutire maundu ma kuhagurwo ahota guthii na mbere gukorwo thirikari-ini no ni thirikari ahana teja tondu maundu mothe magikika ndari koragwo akimenya maundu maria marathii na mbere no maundu aria ona magikika ndumiriri ingi ni roiga ati ngwataniro ya Gachagua na president William Ruto ni beyond repair ati ni thukanu biu
na niguo Gachagua atigwe wiki biu mundu wothe witanitio nake nä kå ratuä akoretwe handå hairå nä Cleophas Malala rĩngatithĩtio nĩ ũndũ wa kuoneka mũndũ wa kwĩwa Gachagua. Gachagua we nĩ aroigĩte atĩ ona nderirwo na ndamenyire Malala agĩũka kũingatithio. Gachagua aroiga atĩ Malala aingatithirio rũcinĩ thaa 11. Gachagua akoiga we nĩendaga gũthiĩ mũcemanio ũcio, nĩendaga gũthiĩ mũcemanio mathaa ma rũcinĩ rwa thinacara. No thinacara ĩgĩkinya akĩharĩria gũthiĩ mũcemanio erirwo tiga gũthiĩ mũcemanio, maũndũ ma Malala nĩ mathirire, mũcemanio wĩkirwo thaa 11 na Malala nĩ aingatithirio. Mũthenya wa Jumatatũ President William Ruto nĩ ekĩrire kĩara budget ya supplementary. Nero nĩ budget yarĩ na matinio ma budget nginyagia ciringi bilioni 6. Nema wabici ya president na wabici ya DP ciothe nĩ irerwo atĩ nĩ ikũrengerwo mbeca. No mũndũ ũrĩa ũgũthĩtwo igũtha rĩega haha nĩ Gachagua we mwenyewe. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga Gachagua haha nĩ atunyũkithĩtio ciringi milioni 800 kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo gĩa confidential. Oho wabici yake nĩ yacokire gũtunywo mbeca cia thabarĩ, nĩ atunyĩtwo mbeca cia hospitality. Wabici ĩrĩa ĩngĩ kũratuĩka nĩ ciahota gũkorwo cokerio mbeca ici yake ndĩgũcokerio. Icũng'wa koiga gũtirĩ ũndũ Gachagua ekĩtwo, atĩ maũndũ maya mothe Gachagua araria nĩ mũtahuhĩko atĩ nĩgetha akorwo akĩiguĩrwo tha. No andũ angĩ magagĩcoka magetĩkĩra Gachagua nĩ mũndũ mũcorere na nĩ mũndũ ũtindĩkĩtwo na bado watuĩka no egũtindĩkangwo. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Nation, ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti no raiga bũrũri wĩna hahũ cia mĩrũrũngano kũratuĩka kwahota gũkorwo na mũrũrũngano mwerũ mũthenya wa rũciũ ũrĩa ũretwo wa 8/8. No mũno wa Kenya haha nĩ macũthĩrĩirie mone kana itonga ici 20 ciamũrĩtwo thĩinĩ wa ndundu ya ma-ministers nĩ igũgĩteithĩrĩria kũrehe ũhoreru na ũkindĩrĩku wa kĩbũrũri. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoretwo na mathĩna maingĩ, nĩ bũrũri ũrarĩ na mwambũrũrũko hĩndĩ ĩno gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩretagwo ya Gen Z. No mbere ĩyo ministers aya no mwaka magere kĩgeri kĩnene nĩ tondũ nĩ megũgĩkorwo makĩmũrĩkwo nĩ mbunge mamenye kana nĩ megũgĩkorwo makĩiyũkio nĩ mbunge mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo kamĩtĩ ya wamũrani ya mbunge ĩgũgĩkorwo ĩgĩikara thĩ nĩgetha ĩtĩkanĩrie, na nĩ kũratuĩka nĩ ta arĩa othe mamũrĩtwo megũgĩkorwo makĩhĩtũkio oro ũguo. Kwoguo maya nĩ maũndũ tu marĩkĩtie gũkorwo magĩthira othe, nĩ kũratuĩka nĩ mekũhĩtũkio gũterera ciũria nyingĩ. Na maandamano maya marerwo ma 8/8 gĩtũmi kĩmwe kĩa andũ kũrũrũngana kana andũ kuga nĩ matiganĩire, andũ nĩ moigaga matiganĩire na wamũrani ũyũ wa ma-minister. Andũ matiendaga ministers amwe makorwo magĩcokio ndundu ya ma-ministers. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩratũma andũ makorwo mataiganĩire. Ũguo arĩa megũgĩkorwo magĩkindĩrwo nĩ mbunge mena kĩbarũa kĩnene, mena wĩra mũnene na wĩra mũritũ mbere yao ya kuonithia Kenya atĩ wĩra ũyũ megũkorwo makĩheo wĩra ũcio nĩ makinyanĩire. Ngathĩti ĩno yatarĩria maũndũ maingĩ no mũno ĩgatwĩra mũini wĩ ngumo wĩtagwo Shari Martin nĩarĩkĩtie gũkua. Martin nĩ wainĩte rwĩmbo rwĩ ngumo kana rwarĩ ngumo hĩndĩ ĩyo rwĩtagwo Rafiki Pesa. Arakuire thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital, kũratuĩka atĩ arakuire nĩ ũndũ wa mathĩna moimanĩte na ndwari ya pneumonia. Arohurũka thayũ. Macio me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Wĩhotanĩre nginya milioni 5.